Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Sio mimi na post Carol Kim rĩu nĩ aingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na akorwo akĩaria ciugo ciatiga andũ magegete. No nĩ thutha wa Carol kwandĩka ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩronekanaga ta ya kũhithĩrĩra thoni ciake nĩ ũndũ wa post akoretwo agĩposti hau kabere. Carol Kim apostĩire fans ake gabica gaka gake athekete mũno na akĩmera, "Wanted to act mature but can't stop posting nonsense," agĩkĩra laugh emoji na akĩũria wega nĩ atĩa. Na thutha ũcio nĩho arokire gũpost mĩario ĩngĩ ĩgiĩ ũrĩa marabanga gwĩka ũhiki na Karagũ, na kuona kĩwatho Karagũ no mũthuri wa Triza tondũ matikĩrĩ ma divorce. Kuona nĩ twaiguire Karagũ akĩrega divorce ya Triza, andũ nĩ marageririe kũririkania Carol Kim kana nĩoĩ ũndũ ũcio, na Carol Kim nĩho arathire na mbere na kuga hĩndĩ ya ũhiki wake kĩgerio kĩa mathabu no nginyagia gĩgekwo na arĩa makagwa matikaheo irio. Mĩario ĩronekanaga ta jokes, no on the flip side andũ marona ta Carol arageria gũtarĩria mĩbango ya ndũgũ yao na Karagũ, mĩbango ĩrĩa maragĩka behind the scene, na arageria kũmĩ launch on her Facebook page ta jokes. No thutha mũtheri, thutha wa nginyagia reaction ya Triza igũrũ rĩgiĩ post ĩyo ya Carol Kim, kuona fans a Triza nĩ marakĩmũkinyĩirie post ĩyo, Carol arakorwo agĩtetera na arakorwo akĩaria igũrũ rĩgiĩ mĩario ĩyo arandĩkĩte, na aragarũra mĩario nginyagia arĩtie hau kabere ĩkĩgiĩ we gũpost page-inĩ yake. Arakorwo akiuga andũ matigetĩkagie kila kĩndũ marona gĩpostĩtwo tondũ maita kwa maita tiwe ũpostaga, akiuga, "Don't believe everything I post, sometimes my cat takes my phone." Arakorwo akiuga good evening. Na Triza kuona nĩ aragĩkinyĩirio mĩario ĩyo nĩ fans ake, aronekana akĩrĩ very unbothered, in fact akĩrĩ ready gũ sign divorce angĩkorwo nĩ ĩgũkinya mũrango-inĩ wake, akĩonania we atuĩte matua marũmu, matua matarĩ ma gũcoka na thutha, na aronekana we ndarenda manyũmba macio ma ngoroba ona kana ihiko ici cia mũthuri ũyũ Carol Kim. Onake anakiuga nĩ mũtongu. Triza arakĩonekana akĩrĩ very unbothered na arera arĩa marenda kuma ihiko-inĩ ciao marore harĩa amatigĩra thabuni, methambe memenyereire na mamenyage nginya gũkũ mbere no kũrĩ thayũ, nĩ kwega na no ũrĩe na ũkahũna na ũkanora. Thengia wa marĩa mothe manakĩario nĩ iria ciangĩkorwo ikĩnginyĩra, make sure nĩ ũra turn on your notification, ũkahihinya gakengere kau nĩguo hingo ciothe twa post ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie na wa next one.